All the members behind the speaker. Nĩ ũrugarĩ ũrĩa ũrurumũrĩtwo nĩ ndereti ya watho wa ciama cia kĩũteti gĩikaro-inĩ kĩa mwanya mbunge-inĩ ya bũrũri. Ambunge magomanĩte kwarĩrĩria watho wĩgiĩ ciama cia ũteti ũrĩa wendekithĩtio kũgĩe na mogarũrũku makĩria wa mũmbĩre wa ngwatanĩro cia ũteti. Ndũgamano ĩno yakĩrĩirie thutha wa atongoria kuma mĩahũ ĩtiganĩte kwaga kũiguithania na haha mbara ya caca. There will be order, members. O mũndũ akĩhũthĩra kĩrĩa kĩoneka kũgũtha ũrĩa ũngĩ. Gĩthagathago gĩkĩ gĩgĩtiga mũmbunge wa Sigowet Soin Koros Bernard na nguraro thiũ. Mr. Speaker, I've been attacked in this house by the master of violence in this house, Mr. Speaker. Now I can't see, I can't vote. I have a right to vote in this house, Mr. Speaker. Honorable Sankok, yes. Can you lower your... No, I cannot lower because I've seen Babu Owino. I cannot lower my crutches. I've seen Babu Owino around. And he can again run away with my legs, so I have to protect my legs today. You are protected by the Speaker, the Honorable Sankok. Mr. Speaker, if you can protect me. Thutha wa gĩikaro gĩkĩ kũrũgamio kwa ndagĩka 15, mũmbunge wa Suba ya mũhuro John Mbadi ekora haceke gũkũ akĩrutũrũrwo nja wa mbunge na kũheo mũkana ndagĩkinyie kuo thĩinĩ wa thikũ 5 ciũkĩte. The Honorable Mbadi, you are hereby directed to leave the presence of this house. Ndereti ĩno ĩrĩa ĩratindĩkwo nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ Amos Kĩmunya ĩrehete ũgayũkanu mbunge gatagatĩ ka mbunge arĩa maranyita ngeithi gatagatĩ ga President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa ODM Raila Odinga mbaru na arĩa marĩ mwahũ-inĩ wa mũnini wa President. And can be used by the registrar to deny the people of Kenya and to deny the rights given under Article 38 of the Constitution on political rights, and this is negates the principle and the spirit provided for multipartism in the Constitution. Honourable members, we are trying to create political parties that have a certain ideology, that have a certain direction, and for us to be taken back to the dark days when parties sprang up without any ideology except some sloganeering in the public rallies is what we want those sloganeering to be put within the ideology of the political party. Ndereti ĩno ĩtanyĩtwo kũrurumũra ũrugarĩ ũngĩ wa kĩũteti makĩria hoka rĩrĩendekithia rĩa ngwatanĩro cia ũteti ciandĩkithagio mĩeri 6 mbere ya gĩthurano handũ ha mĩeri 3 ta ũrĩa kũrĩ kahinda-inĩ gaka. Just resume your seats, honorable members. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Janga. Order, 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 order.